na mutumia wake na ciana na gutie mahinda macio gutirangirira na Airbnb ona roje gicagi guta na roje ni gutirari nde irako gicagi gutiari roje ugakora kwaja kwina tunyumba twakitwo no kona twandikitwo accommodation ithe ndukuona riu gicokio kione atiri ni mama guo ni oka na oka na mutumia wake na kana nditiguo then riu kwa ituika ni gwikatia ni we riu niwe muhuthu thi ukihoe toro kana hoerwo toro kwa neighbor. That was that one time that I was displaced and then decided I'll go borrow. Somebody to sleep with the neighbor. Na akora ndathire gikimwa akijira ati na thina na kwari tene tondu ciari kindu ta thaa 2 cio tuku kwindu mathaa ma thaa 2 cio tuku no nginya ngikiharirie tene tondu we nduri na gukoma and then the girlfriend came of the man later at 10 rwetere kwa ina mikora aiki mikora ocio ngire thaa 4 cio tuku na gutiari thimu atire kuura thimu atire aroka ararire riko-ini kana yanjirire atire na thina Simon thi ukome haria riko tondu uyu ni oka riko riao riko riakoragwo separate gakorwo ge kanyumba kanini gakitwo kanyumba kanini gake na ni magithi tondu matigarĩitha maumbĩka mwaki ndakomire kũu riko kwahingũrĩra na ningĩrĩa na toro wahingo te imagine gĩtĩ kabomu tũgaikarĩra kabomu etiranie na rũthingo wagĩcoka gũkie ũgacoka ũyũ mũnogu mũno ũgokĩra wĩ mũnogu taki Ucoke ukorokera ucoke uhanyuke kuria kwanyu getha wiharirie thie thukuru na we andu ni oru tondu mundu ucio murata ucio wakwa guo ereka friend yake matiuma kiriko eke atia acoke na Simon kana mumumagarie riu tumumagarie ndi acoke mwina njamba tondu tene andu magithia kundu kuraihu acoke kwao ucio andicaidire ndie kunjira njeke ati we niwe muhuthu na ndi muonaga njambeo twarithagia marori magaithagia indiko gya kumugeithia niki ndikanaga mwamoire ndekire uru toro kore ari inda riake ria gukena we no thire gwake na rĩrĩ thire kuhoya toro in fact ndanjingatie kana kinjira teithie ngahoya ati toro kuki aca athire kihingura riko kinjira we no ukome hau we tha wikatibe karira gateiga kau we ukome na no tungiona tufomu twathondekwo na riko ka korogwo ndungie ni kahuriirwo ni we waikara no gwitirania ngwigirira hau na kwi nyau kwi nyau iroke kaingire kiumaga eka mwanya karaingagirira karia itonyagira kwi nyau yoka koma ria mukire-ini muhu-ini ikiundu kia muthemba ucio andu makoya story we mundu anahoya tondu tiga ici cia kuga ati ndathire kuu ati akagirio ni ngunguni ati akaki gukerio gukerio ario ni hoire toro na aheo gacoka iwa kana uria ringi ni uhoete toro for certain period tondu ni gukiri andu matakoragwo ndukiri na kanyumba gaku koguo ri ni uhoyaga there is a friend of yours na ni uraraga kwao ni ku uraraga agicoka gaituika ati ni atanahirwo muthenya ucio na ndwe gutire thimu cia kuga ati hi umuthi ndu athire na kuu by the macemania na nyambura meciria mainuke kinginuka kiubu giake na githiti gukimurehera murehe na ndwe ndetengera mbere aca ati atengere ati okiambia kwira ati ndina mugeni uroka ati nyambure haha thutha ukite we umothi aca ugukoka mona ni maingira magukoraga hu ugithoma ngathiti cia tene iria cietereire gucurio ugukora ugithoma
ukaigua uri okwete toro akwira riu ri we kama orona ndugithio arie na ng'ani urore kana ni ukurara ku we tuonane rucio ni wike atia riu me uthi ugathie kwa ninge kwa neighbors yonge ninge na tamaka marega mati mundaje ndugekomire nja ndugerarire nja no wendire kurara nja ni na ikio ciumbu ciakagwo exactly that was the reason ndugethire migunda iri tatu ati wage gwa gukoma ni ukuona na wagithie kuri wambe wathia gwakira John ukonde John na ni gwitwara gutire thimu wogathi ukahura ringi wakora ni akomire kana ugatipa gutengerio ni ngui ciao kana ukamukora ekura kianda riko ekura kianda riko ni kwa ambire uthi kuria kuri kurathi kumuta John kana ugetanira ngiti tondu mari ngui keka ngui kaoka koge kaguruki uramwitira John ukamwita ayuka kana ukaigua mamu wao niwe wamba gwiteka mbere no ni kama ugwendaga kwaria na John sawa rekete mwithie kana ni akomete rekete mwite agathie akamuringaringira John agoka amwira kuria akoma kwa njihia ri mothe ndakirehire arehe muhiki ndoka na muhiki na muhiki ucio na ndie ndamuona ngwendaga uhe andu ndeigirire uguo mdogo ini nginya gokira rucio It used to happen. Na tamaka nginya jambo ici wathia wakora ate ko nginya mamu wao ni amenya wi kuu ni akuga ugirirwo irio ni ukaheo gya kuria yes it used to happen kwari kwega muno it used to be good mahinda-ini macio no riu thaa ici kwahingizanire pio ukoya toro uthokoru ona gicagi ndigwicia ni kuhoyanagwo riu urugaga mundu toro ni gwathukire muno koya toro thoko kandu oguo ri ugathie rũnjĩng'i rũnjĩng'i kama ya BNB akorwo nĩ taũni-inĩ ĩkomere kuo